Ngai ici ti ngai, itiguaga na itiaragia, ikuagwo na hurumbarũ, ciohagwo na mĩhĩndo igĩkururio. Ici ti ngai. Nĩndagũtũgĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra we nĩwe ngũinamĩrĩra na nĩwe tũkũinamĩrĩra, hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai tũhoyaga na akaigua, we wĩ Ngai twaragĩria na agathikĩrĩria, wĩ Ngai twĩtaga na agetĩka. Rĩtwa rĩo rĩ hinya nĩ itheru na nĩ rĩtaũrĩte. Rĩtwa rĩo rĩ hinya nĩ rĩrĩ ũhoti, tondũ nĩ rĩohoraga kũrĩa andũ ake mohetwo. Nĩ ũtuohoraga kũrĩa tuohetwo na mĩnyororo ya Saitani. Nĩ ũtuohoraga kũrĩa tuohetwo na mĩnyororo ya nduma. Rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki nĩrĩo ndatũgĩria rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Wĩ Ngai tũkwambararia na Ngai tũgũtũgĩria mũno. Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrĩithi mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mwene ũhoti na mwene riri. Jesu mũthamaki nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ ũthamakĩire ngoro citũ na meciria maitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire kĩgongona gĩkĩ naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi naguo. Nĩndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnguũrĩirie na iroto na cioneki. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ikuũ iria irathugundĩrwo nduma-inĩ kũndũ gũtumanu mũno. Nĩ thengio Jesu nĩ tondũ nĩ ũciguragia na ũgacianĩka. Arĩa maracithugunda matiũĩ kana nĩ ũguũrĩtie kana nĩ wonanĩtie. No nĩ thengio nĩ tondũ wa gũconfirm kiugo gĩaku Ngai, atĩ we ndũrĩ hĩndĩ ũkahitha mũndũ waku ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Mwathani. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ũrutĩire ngoro citũ wĩra mũnene. Nĩ ũrutĩire meciria maitũ wĩra mũnene. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩrutĩire wĩra mũnene. No tũtiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia moiki. Nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku. Nĩ twaganaga na tũgeka maũndũ me magigi. No nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩama kũrakara nĩ ũhũthũ witũ. Ndũkae kũirio ngoro nĩ wonje witũ. Nĩ tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Ngai. We nĩwe Jesu mũthamaki wa thamaki. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndakwambararia mũno. Ndoiga nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Mũrungu mwene hinya thayũ. Mũrungu mwene ũhoti. Mũrungu mwene ũhotani. Nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ ndagũtũgĩria mũno. Tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Andũ manenda mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ũhoti na hinya wao. Andũ manenda mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ngumo ciao, nĩ tondũ wa mbeca ciao. No ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngumo, ona itĩo cia thĩ tũtikũinamĩrĩra, ona igweta rĩa andũ arĩa marĩ igweta thĩ tũtikũmainamĩrĩra. Tũkũinamĩrĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, mũthamaki wa thamaki. Ngai mwene riri, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene gĩkeno, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũiyũire ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Jesu mũnene wa nene, Jesu mwene thayũ, Jesu mwene gĩkeno, Jesu mwene ũhotani. Niwe twainamĩrĩra rũcinĩ rũrũ, niwe twatũgĩria rũcinĩ rũrũ, niwe twambararia rũcinĩ rũrũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia,
nawe Ngai utagarũrũkaga ritwa rĩaku nĩ itheru kũna nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie nĩ thengio nĩ tondũ wa ndundu iria ithiĩtwo nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa kũgomanĩtwo Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ thengio nĩ cikaro cikarĩtwo irio tahithĩte ndundu nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ maritirithĩtwo mũtũrĩre-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona thimũ-inĩ ona mĩario-inĩ na maũndũ mothe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra eki maũndũ maya ma wogogi nĩ ũmoĩ eki maũndũ maya ma waganu nĩ ũmoĩ eki maũndũ maya Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũmoĩ na ti andũ ageni na wĩra waku ti andũ ageni na kiugo gĩaku no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai we kĩrĩa ũrathimĩte nĩ ũrathimĩte kĩrĩa ũrumĩte nĩ ũrumĩte kĩrĩa thĩinĩ weroha gĩtingĩoheka kĩrĩa thĩinĩ weranyita mĩgwate gĩtingĩnyitĩka kĩrĩa thĩinĩ wereharĩrĩria kũnina gĩtingĩthira rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki rĩrotũgĩra mũno nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru nĩ thengio we waragia na mũgambo mũnene nĩ thengio we waragia na mũgambo mũritũ nĩ thengio we waragia na mũgambo mũhũthũ njĩra iria ciothe ũhũthagĩra cia kwaria nĩ ndaciĩnyihĩria mũno nĩ ndakwĩnyihĩria mũno tondũ njĩra iria ũgeraga ititaũkĩkaga nĩ mũndũ njĩra iria ũgeraga mũndũ ndacitaũkagwo wĩra ũrĩa ũrutaga ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ ũhotani ũrĩa ũhotanaga ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ thengio tondũ we ndũrutaga wĩra na arĩa etĩĩi ndũhũthagĩra arĩa etĩĩi ndũhũthagĩra arĩa matenyihagia ti itherũ we wĩ Ngai nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene riri nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene gĩkeno we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha ũrogocwo na ũrokumio mũno we Ngai kĩgongona kĩa ma we ũrarutire mũrũguo Jehova Jire nĩgetha ũkĩacokia andũ mũgũnda ũyũ nĩ mbara ũkoragwo naguo tondũ noguo Saitani aharũrũkirio no nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũhotani waku nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũcamba waku we Jesu mũthamaki wa thamaki we mwene riri we mwene ũgoci we ũtanainamĩrĩra thamaki na arĩithi na athĩnjĩri a thĩ ũrainamĩrĩire Ngai ithe ũrĩa ũragũtũmĩte nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya mũndũ nake rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ũthamaki wothe wa nduma ũrathamaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Jehova Jire Jehova Rohi ũthamaki wothe wa nduma ũrathamaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ndawagithia hinya na ũhoti nĩ ndawagithia kĩene magongona mararutwo ũhoi wothe wa mĩhianano ũrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano maciĩtaga nyũmba nene nyũmba ici nene cia ũthamaki wa thĩ mothamaki mothe marathiĩ na mbere magongona mothe marathiĩ na mbere nĩ ndamokĩrĩra ndeithĩtio nĩ hinya wa thakame theru ya gatũrũme Jehova nĩ andũ aku mararutĩrwo magongona nĩ andũ aku marathĩrĩrio ikuũ nĩ andũ aku marathĩrĩrio wonje ona no marathĩrĩrio mĩrimũ nĩ tondũ kũrĩ ũũgĩ ũrĩa Saitani ahũthagĩra arekagĩrĩria mĩrimũ kũrĩ andũ a Ngai nĩgetha mathiĩ mathibitarĩ mahoi mĩhianano ũguũrĩtio ũndũ ũyũ wĩ thĩiniĩ mũno no kanjatha ndũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ
nĩ tondũ nĩ ũhete hinya na ũhoti Ngai. Jehova, jehereria roho wothe ũngĩrehe kĩhĩnga, roho wothe wa guoya, roho wothe wa gũthangania, nĩgetha njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ũranyonirie kĩganda kĩa mĩrimũ, no ũranjĩra ũrĩa distributagwo kũrĩ andũ a Ngai, nĩgetha thĩ ĩtongie, nĩgetha thĩ ĩhũnie, na nĩgetha mĩciĩ ĩno mĩnene ĩtongie, na thakame na thigino ya andũ arĩa athingu nĩherete mawĩhia na mawaganu ma andũ aku. Jehova, no ngĩmera matingĩtaũkwo, no Roho Mũtheru angĩmarĩria nĩmekũigua. Mũrutani mũhoreru, mũrutani ũrĩ ũũgĩ mũingĩ, mũrutani ũrĩ ũmenyo mũingĩ, ũrĩa tũratigĩirwo arĩ we mũtũteithia. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Ũranjĩrire nĩ moranagia, kaĩ ũmũthĩ gũtarĩ andũ mandimĩtĩtwo thibitarĩ na kũrutĩtwo igana makarutwo makarorio na nja, atĩ arĩa marutĩtwo makarorio na nja nĩ arĩa makuĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtũũraga muoyo, we ũthamakaga thĩ ĩno, we ũthamakaga igũrũ rĩrĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria. Jehova Mũtheru, Jehova mwene hinya, Jehova mwene ũhoti, ti-itherũ kĩrĩndĩ gĩaku nĩ kĩnyite mĩgwate, no tũtirataũkwo na tũtiramenya mĩrimũ ĩno ĩrathondekerwo kusimu ĩgaikĩria andũ a Ngai, nĩgetha thigino yawe thiĩ itanda-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Nĩ ũhoro mũritũ ũguũrĩtie, nĩ ũhoro mũritũ wonanĩtie, ndũngĩtaũkĩka, no tangĩhe rũrĩmĩ rwa gũtarĩria wega. Kĩrĩndĩ gĩtingĩnyita, ũtangĩhũthĩra ta kĩndũ kĩa wĩra waku. Andũ aya matingĩigua, ona mangĩrũthĩrĩria matingĩona, no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, tondũ nĩ ũgũtũma matũ maitũ mende kũigua na gũtaũkwo. Ũcoke ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, nĩ tondũ wa ũtungata waku kĩũmbe. Libasi karidayale naye Jehova, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩ thengio Ngai, we ũnjeretie iganda-inĩ cia mĩrimũ, ndirĩcirĩtie mĩrimũ ĩrathondekwo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta indo iria tũhũthagĩra. Nĩ ndagũtĩĩa, ũnjĩrĩte nĩ biacara ciĩ thĩinĩ wa mĩrimũ ya ndaimono, no nĩ ngũgũtĩĩa. We ũrũgamagia itu mbere ya Isiraeli, we ũmarĩithagia na ũkamatongoria na gĩtugĩ kĩa mwaki. Nĩwe twĩhokete, nĩwe twetereire. Tũtongorie rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani, tũtongorie Ngai kĩgongona kĩama, tũhe kwĩhoka we, tũhe gwĩtaũkwo na kwĩmenya nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ona itagĩrĩire maitho-inĩ ma gĩtĩ gĩa ũthamaki, ona itagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ wa ũguũrio na ũũgĩ na ũmenyo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa arĩa magĩariũranaga naniĩ. Gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Harĩa manjĩhithagĩra, Jehova nawe nĩ ũmonete, na ritho rĩaku rĩonaga thĩ yothe. Ngai, arĩa mehithagĩra wĩra waku, arĩa mendaga kũng'aũrania wĩra waku, Jehova ũrorũa mbara nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra,
we Ngai mwene riri, we Ngai mwene otugi, we Ngai mwene ohotani, Jesu muthamaki wa thamaki, nindagutugiria muno, nindagutia muno, gutire Ngai ungi tawe, gutire thayo ungi ta waku, gutire hinya ungi ta waku, we Ngai mwihokeku, we Ngai muiguatha, na we Ngai mutheru. Ndanengera na wira uyu moko-ini maku, niwe ndehokera muturire wakwa, niwe ndehokera muikarire wakwa, niwe ndehokera murutire wakwa wa wira, niwe ndehokera muthamaki wa thamaki. Ingihokera andu athi nimekunyenjera muno, nowe ingĩkwĩhokera nĩ kiugo no thingu no ũhoro wa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotugira. Niwe ndehokera kĩgongona gĩkĩ, niwe ndehokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, niwe ndehokera wĩra ũyũ Ngai, niwe ndehokera ũtugi ũyũ, niwe ndehokera ũtorani ũyũ, niwe ndehokera mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie ikuũ iria iharĩrĩirio Jehova cia mũthiro. Ndagũthaitha Ngai mwene thayũ, reke andũ aya mekũũre ikuũ-inĩ ici, reke ona niĩ ndĩkũũre gĩkuũ-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa mwathani wakwa, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka, we ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ riũa, ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ mbura, ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ nduma na kũrĩ ũtheri. Nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro. Jesu mũthamaki wa thamaki, ndaregana na roho wa ikuũ ciothe iria iharĩrĩirio na tũnua twa andũ, iria Ngai kĩgongona kĩa maiharĩrĩirio na meciria ma andũ, iria andũ marĩtie makĩrirĩria ndigano. Ndaharagania mĩbango yothe ya mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndaharagania meciria mothe ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndaharagania wĩra wothe wa Saitani na andũ ake. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ aya matigũkua na matiĩthira, niĩ ndigũkua na ndiĩthira. Kĩgongona gĩtiĩharaganio na gĩtiĩninwo, nĩ tondũ nĩ wĩra waku Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndagũtũgĩria Ngai, we ũtahithaga andũ aku ndundu. Nĩ thengiũ nĩ keheri karĩa ũndwarĩte, nĩ thengiũ nĩ gĩikaro kĩrĩa ũnjikarĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyo na ũtaũku ũrĩa ũhete. Jehova ũnjĩrĩte ngirĩrĩrie ũnyonie, noguo ngwĩka. Nĩ ngũkirĩrĩria, na kũrĩ ruo no ngũkirĩrĩria, kũrĩ thĩna no ngũkirĩrĩria, kũrĩ wega no ngũkirĩrĩria, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ matikũra, arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ matiĩkua premature death, arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ mĩrimũ nĩ ĩrathondekerwo kusimu ndĩmanyita. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa, ĩtĩkĩra kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Mũhuro ũyũ wa riũa, thĩ ĩno yothe yaraga riũa, thĩ ĩno yothe wombire, na no yũrĩre guoko-inĩ gwaku, no yũrĩre thithi-inĩ waku. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno maitho-inĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mwene ũhoti, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Ndakwambararia mũno na ndoiga wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata. Nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria ikuũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria mĩrimũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria mathĩna, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. We ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũthingu. Nĩ thengiũ nĩ ũhotani, no ũkanyonia nĩ ũhotani waku waruta wĩra, ũkanyonia nĩ kiugo gĩaku kĩaruta wĩra. Ũguo ndingĩgĩa na ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, ihinda rĩrĩa ndĩnarĩo no rĩa gũkwĩnyihĩria Mũrungu mwega, mwene thayũ, mwene ũhoti, mwene riri. Thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ maku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku. Ngai ciothe cia mĩhianano nĩ hote, Ngai ciothe cia mĩhianano itirĩ hinya, Ngai ciothe cia mĩhianano Ngai itaragia, icio ti Ngai.
twi moko-inĩ maku Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrĩithi mwega, ndeiga harĩ we ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio na ũũgĩ na ũmenyo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũro-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Nake Ngai akĩarĩria Kurusu akĩmwĩra, nĩ ngũthiĩ mbere yaku nĩgetha kũrĩa kwĩna irĩma thiĩ ngĩkwaraganagĩria. Na nĩkĩo tarĩki 6 mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ ũyũ wa 2026 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo ĩrĩa ĩ located Marũrũi. Ũgoka tũnyitanĩre hamwe nawe igongona-inĩ rĩa mahoya maitũ ma o mweri
kuria tugakorwo tugitongorio ni our Archbishop John Githiri. Ni ugoka nigetha turathimwo twi hamwe. Thiini wa ibuku ria Johana 4 kwambiriria muhari wa 23 nginya muhari wa 24, Jesu Kristo akiuga ati ihinda niriroka ona ihinda riu nirikinyite riria Ngai we mwene agukorwo agicaria andu aria mari muthathayagia na roho. Nikio murata wa Ngai TV turi kurehagira tabarira ya dia-ini ndiku cia guthathaya iria iri gukinyagirira o kuma muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano ciihanda wega thaa 4 cia rucini oro nginyagia thaa 6 cia miaraho ukireherwo ni nie mutungatiri Bethi wa John. Nitugie kiriko gia guthathayagia Ngai kuma urikuini wa ngoro citu twi hamwe. Ugima mwega wa mwiri ni kiheo kuma kwi Ngai, ona gikeno na thayo wa ngoro no kiheo kuma kwi Ngai. Ona kumbwo wina mubire wa mwanya kana wina mawathe matiganite no kiheo kuma kwi Ngai. Nikio ithue team ya Murata wa Ngai TV tukurehagira tabarira ya mubire wa mwanya haria tukoragwo tukirora miturire ya andu mari na wathe utiganite ona thabari ciao. Nyitanagira nanie Jeni Wasege o muthenya wa gatano kuma thaa 2 cia utuku. Nitugie kariko. Eno ni Murata wa Ngai TV. Ngai tondu ni uri tha na ni uri hinya, ni thengio ni gutwihokera ihinda riri. Ni thengio ni tondu wa wira uria uhaririirie kiumia giki. Ngai ndaguthaitha witikire gukorwo uri Ngai wakwa na witikire kunjehereria mitego yothe ya uria muru. Witikire kunjehereria uru wothe na guthikira marima mothe tondu ni uri tha na ni uri hinya na ni uri uhoti. Ndingihota Ngai utahotithitie, Jehova ndingitongoria utandongoretie. No ririkana ndi mundu, Jehova utunganaga na methahia maingi, ndi mundu utakinyaniritie ithimi, no kugerera kiugo-ini giaku nganyiha muno na ngagwathikira muno. Ndahoya kwaga kumenyera wira uyu waku, ndahoya kwaga kumenyera Ngai uria unjitite. Jehova uhe gugwitigira muno na gukwambararia muno. Rwa mbara ciakwa ciothe ni tondu wi Ngai. Jehova hotanira kuri thu cia ngoro yakwa, kuri thu cia meciria makwa na kuri thu cia mwiri uyu wakwa. Kwiririria gwakwa ni ngaturania nawe miaka itari muthia, nikio ndahoya gutherio na kwamurwo na thakame ya gaturume. Jehova Ngai ni ndakwambararia muno na ni ndagutugiria. Ndatheria kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndagitheria titheru na thakame ya gaturume. Ndatheria thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi na thakame ya gaturume. Twahoya gutongorio niwe Ngai. Twahoya kuiguirirwo tha niwe. Twahoya kuinyihirio niwe. Na tondu ni uri hinya na uhoti, ni tugukumenyithia mabataro na meririria ma ngoro citu. Jehova ringi tukerahuka ni turotaga iroto cia gutuguoyohia, ni turotaga iroto itarakugocithia. Turekere maundu maya mothe Mwathani. Na kungi ni ukoragwo ugituhe ndumiriri kugerera iroto-ini na cioneki-ini. Ugatuonia ruo ruria rwi mbere, ugatuonia thina uria wi mbere, no twakuhoya utuhotanire maya mothe. Ruo ruria rwi mbere rwigie muturire na muikarire wakwa kana wa kigongona giki, Jehova rwa mbara ino ni tondu ni yaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we no we uhotanaga.
twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, no reke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, no tũhũthĩrie wĩra ũyũ. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ Mwathani Jehova Ngai, tũrũĩrĩre. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciothe, ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai wakwa, Mwathani wakwa, gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũrongoria Ngai nyeni, no twehererie roho wa mwĩtĩo, twehererie roho wa mwĩgano, twehererie roho wa kwaga gwĩtaũkwo. Ũtũhe Roho Mũtheru wa Ngai andongorie na atongorie athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nyita guoko arĩwe Mwathani, nyita guoko arĩwe Jehova. Hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, torĩa ũhotanagĩra andũ aku arĩa wendete. Ũrũagĩrĩra andũ aku rĩrĩa me mwaki-inĩ, na ũkamaruta kuo, na moimaga kuo matanungĩte ndogo. Ũhotanagĩra andũ aku ona rĩrĩa mathinĩkanĩtio na magaikio marima-inĩ ma maĩ, matiũragagwo nĩ heho ya maĩ kana mũtondo kana ndoro ĩrĩa irima-inĩ rĩu. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, andũ aku nĩ ũmarũagĩrĩra ona rĩrĩa me irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ũmahotanagĩra Jehova, na ũkonania hinya waku. Reke hinya waku wonekane, tondũ rũcinĩ rũrũ ndĩrakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga we. Mĩri ĩno ona yakorwo nĩ yakinyire kwaguo, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rugĩte wĩ Ngai, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rũkwambararĩtie, na rũgũtũra rũreganĩte na mĩhianano ĩrĩa ĩrahoywo mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ. Ndahoya roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo, na tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ Mwathani, twakũhoire ũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ũũgĩ wa ma ũtũtongorie, na tũkĩarekanĩra na athuri na atumia ũũgĩ wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, na nĩ tũkuonete nginya haha tũkinyĩte. Ndahoya kũnyiha Mwathani, ndahoya kwaga kwĩgũtha gĩthũri, ndahoya kwaga kwĩona. Na tondũ nĩ kwagaga mũtiri mũũgĩ, ndahoya ũkorwo wĩ mũtiri mũũgĩ mwena-inĩ wakwa. Tondũ nĩ kwagaga mũtaarani mwega, ndahoya ũkorwo wĩ mũtaarani mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa, ũtungata-inĩ ũyũ o nginya rĩrĩa mũico wa mahinda ũrĩkinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ online ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, othe ndamanengera na moko-inĩ maku. Tũnyitanĩte twĩ ngwatanĩro nĩ tondũ wa kĩũngano, tũgĩthaithanĩrĩre na tũkĩhoere nĩ tondũ wĩ Ngai. Igua tha mũrĩithi mwega, igua tha we Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa ũnyonetie ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iroto, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtaarani waku. Maũndũ macio mothe warĩtie nĩmo ngũhingia, na nĩ ngũgũkenia nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ngũkwambararia na ngũgooca nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ mũndũ ngwĩtigĩra, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra wĩna mwĩrĩ na thakame, ndirĩ ũthamaki ngũinamĩrĩra, kiugo gĩaku nĩkĩo ngũinamĩrĩra. Ũtonga wa thĩ niĩ ndikũinamĩrĩra, na ndigwĩtigĩra arĩa marĩ hinya wa thahabu na betha, tondũ hinya wao ndũrĩ kũndũ ũthiaga no wa gũkũ mũhuro wa riũa. Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ ndakwambararia, ndigwĩtigĩra arĩa mahoyaga mĩhianano, na ndigwĩtigĩra arĩa mambararagia ngai cia Baali, ona arĩa me ciũngano-inĩ cia mũmena Kristo. Nĩ thengio Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndigwĩtigĩra andũ arĩa ogĩ mũno, na andũ arĩa meyonaga marĩ a bata, na makeigua marĩ andũ kũna.
wanjira na mugambo munene riria mundu ageciria ni mundu kuri agakora mundu hatari. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Aria mohetwo reke mohorwo, aria mekorokoro-ini reke mahingurirwo. Ngai wakwa mwathani wakwa Isaia akiuga, gikunjo kia Isaia kiria Jesu athomire Jerusalemu, ati roho wa mwathani ari iguru riakwa, hunjagiria thini uhoro uria mwega. Aria Ngai kigongona kia meguka maria thini akiroho matongie, aria meguka maria thini mirimu mahonie, athini aria meguka moimite miena yothe na yumaga ruhuho, mathinite ngoro ni tondu wa kiugo giaku. Tuma Ngai kigongona kia matongere kigongona-ini giki, na ti utonga wa thi ni utonga wa matu-ini. Ndahoya kureithio niwe Ngai, ndahoya kumenyererwo niwe Jesu kigongona kia ma. Tukiambiriria wira wothe twi moko-ini maku, tukiambiriria utungata ndi moko-ini maku. Ndakwinyihiria muno muriithi mwega, we mwene thayu na mwene uhoti. He meciria makwa thayu, he ngoro yakwa thayu, he mwiri uyu wakwa thayu, na uhe gikeno kiria kiumanaga na kuriwe. Ndeiga hariwe mwathani, ndiganite na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ ya kũhotomia meciria kana ngoro. Jehova, ĩkĩra meciria makwa hinya, ĩkĩra meciria ma thuri aya hinya. Theria ngoro ĩno yakwa, theria ngoro cia thuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kigongona kia ma, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twaria nawe mwathani na njĩra ya ũhoreri, wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũrutani witũ, wĩtĩkĩre tu Ngai kigongona kia ma gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Mutungatĩri tiga kugayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia utuku muthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru Ngai-nĩ. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tukanyitanagĩra na tukamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Hallelujah. Ngeithi nyingĩ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku mahoya mau mahĩtũkĩte ma o mweri. Ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra mahoya ma mweri 6 mweri wa 2 mwaka-inĩ ũyũ. Gũka gwaku nĩ gũgakenererwo mũno. Tugakorwo tũgĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ. Na muoroto wa mahoya maya nĩ kũigua mũgambo wa Ngai. Ũgĩũka itũra rĩa Njatha-inĩ umĩte na mwena wa rũgongo na mwena wa kĩanda. Woka nĩ ũkaigĩrwo wĩ Marũrũi Northern Bypass, uge ũigĩrwo Ngomongo, na hau Ngomongo hena Garana Energies, bara ĩyo nĩyo ũkwambata nayo ĩkũrehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church.
ona o ũndũ ũmwe umĩte na mwena wa rũgongo, ona umĩte na mwena wa taũni ũkahaimba ngari ũigĩrwo Gĩthũrai 45 na woe tuktuk ĩgakũrehe o mũrango-inĩ wa kanitha. Gũka gwaku nĩ gũgakenererwo mũno. Ngai akũrathime. Thĩinĩ wa thama 33 mweri-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya malala salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 4 kwambĩrĩria mũhari wa 23 nginya mũhari wa 24, Jesu Kristo akiuga atĩ ihinda nĩ rĩroka, ona ihinda rĩu nĩ rĩkinyĩte, rĩrĩa Ngai we mwene agũkorwo agĩcaria andũ arĩa marĩ mũthathayagia na roho. Nĩkĩo mũrata wa Ngai TV tũrĩ kũrehagĩra tabarĩra ya ndiainĩ ndiku cia gũthathaya ĩrĩa ĩrĩgũkinyagĩrĩra o kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano, ciehanda wega thaa 4 cia rũcinĩ oro nginyagia thaa 6 cia mĩaraho, ũkĩreherwo nĩ niĩ mũtungatĩri Bethi wa John. Nĩ tũgĩe kĩrĩko gĩa gũthathayagia Ngai kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ twĩ hamwe.
Andũ a Ngai mũrĩega. Mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesũ witũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya maitũ ma hwainĩ na nĩgetha tũtungate Ngai hamwe nawe, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria na kũnjeterera, ona no ndĩramenya nĩ mũkũnimicĩte mũno. Na nĩ mogũkũ no kũregarega tu ũgakora mathaa nĩ mathira. Bwana asifiwe sana. Ndimwĩraga ndingĩmũhenia atĩ nganyuma o gũkũ ngĩnyuaga tũbia kahora hau tũkĩarangagia na andũ akwa a wĩra, na nĩkĩo ndagĩũka rĩu mathaa maya. Niĩ ngakorwo ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na hinya wa Ngai ũgakorwo ũrĩ mũingĩ mũno maũndũ-inĩ mothe. We watinda atĩa kũrĩa watinda no hana atĩa? Bwana asifiwe sana. Ndũkĩreke tũhoe kamũira ũnjokerie nyoni ũrĩa watinda, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku ritũ rĩa Ezekieli. Tũririkane harĩa tũrakinyirie mũthenya wa ira nĩgetha tũthiĩ na mbere naho. Kei tũcokerie Ngai witũ ngatho. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na Ngai wĩ mũiguatha, Ngai wĩ mũhotani, na Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩhokera mathaa maya, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha nyambararie kiugo gĩaku. Nĩ kĩnene tawe. Ndeithia hote kwanĩrĩra kiugo gĩkĩ, gũthoma kiugo gĩkĩ kĩnene tawe, nĩgetha ndeithie rĩtwa rĩaku. Hotithia tu Ngai kwarĩria andũ aku kiugo gĩkĩ, tondũ nĩ kĩnene na nĩ gĩtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, na wĩ Ngai ũrĩ hinya na Ngai ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama kũĩ gũtungumania na kũĩ gũtira wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa tũrĩ nao studio onao ndamaiga o moko-inĩ maku. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo gĩkĩ gĩaku, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa Roho Mũtheru, nĩgetha atũrute na atũthomithie, tũmenye na tũigue na tũtaũkwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tarĩki nĩ 6 mweri wa Februari mwaka wa 2026. Na nĩrĩo tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa magakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ na magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ kwambĩrĩria thinacara nginya harĩa Ngai agatũhotithia. Nayo theme ya mahoya maya nĩ kũigua mũgambo wa Ngai. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ mwaka ũyũ. Hallelujah.
Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno, na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. We watinda atĩa no hana atĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ? No nyende kũigua kuma kũrĩ we na nĩgetha ngĩmenye ũrĩa ũhana. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndatinda na thayũ na ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na onokorwo ndatinda ndĩ mbica hanini kũrĩa njatha-inĩ, Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Harĩ ũndũ ndĩrenda twambe tũcoke thutha hanĩ. Ũhoro tũthomete nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli wa Ngai ĩno ĩtagwo Tamuzu. Twaũthomete ha? Twaũthomete thĩinĩ wa Ezekieli 8 na nĩ reference ya ibuku-inĩ rĩrĩa tũrĩ narĩo. Gũcia nĩraririkana harĩa tũkinyĩte. Na tondũ twĩ rũgendo-inĩ nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa Ngai ĩno ĩtagwo Tamuzu. Nĩ tũmĩthomete thĩinĩ wa Ezekieli 8 na tũgũcoka harĩa kĩanda biũ kamũra-inĩ ka 14 na 15 na tũrĩkĩrie hau. Ũhoro wa Ngai ĩno ĩtagwo Tamuzu rĩ, nĩ ũhoro andũ mataũkirwo na njĩra nditũ mũno. Angĩkorwo no ũririkane, nĩ ndĩrĩtinde gĩkaya nĩkĩ? Ndĩrenda atĩ tindire kiuga hapo. Unaona ni hega. Nĩ twathomire ũhoro wa Ngai ĩno ĩtagwo Tamuzu. Na twĩ rũgendo tũnyitĩte niĩ nawe. Na twĩna maũndũ marĩa tũigĩrĩire ciande-inĩ citũ. Tereke tũcoke na thutha thĩinĩ wa Ezekieli 8 kwambĩrĩria 14. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, na ndona nĩ mũracokia wega, nĩ mwatinda wega. Dennis Maina nĩiga nĩ atinda wega, Wanjiru iga imeni, Mĩrĩkanyinyo iga ndatinda wega, Benedicta ndatinda amenyereirwo nĩ Ngai, ndatinda wega, thayũ, Mĩrĩ Njoroge, amen. Ũira ũcio nĩ mũiganu. Ũira ũcio nĩ mũiganu Roici Mwĩhaki. Ũira ũcio nĩ mũiganu Priscilla. Ngai amũrathime inyuothe. Na ndĩrenda tũnyitanĩre tondũ twĩ rũgendo-inĩ tũnyitĩte na ciande-inĩ citũ rĩ, nĩ tũrĩ na maũndũ matatũ tũigĩrĩire, na tũtigĩrĩire mĩrigo yothe. Wambe ũmenye tũtigĩrĩire mĩrigo yothe, tondũ hena mĩrigo ndĩrenda tũigĩrĩre ĩnjahĩrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 8 verse 14 line ya 14. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo akĩndwara mũrango-inĩ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo akĩndwara mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa nyũmba ya Jehova,
uria warorete gathigathini na atiri hagikorwo haikarite andu anja makirira ni undu wa Tamuzu na kiagikijira atiri ni wona undu ucio we muru wa mundu ningi ni ukuona maundu mangi manene methahu moru makiria gukira macio. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha twathomire ngimwira atiriri Ngai ino ya Tamuzu ndiri kundu itaigagwo na gutiri magongona-ini itakoragwo ni ona mothoni makuguraria makuracia oiguaga rugongo rwitu ri Ngai iria inamagirirwo ni no twikaga ona nona na ngimwira atiriri o murimo ni uri girima waguo gikuyu niguo kiugaga o gwitu ri o kwa andu ri kuri uria mekaga no muthi ni ngwendaga tuoe Ngai ino ya Tamuzu. Bwana asifiwe sana. Umihande kana umione irugendo-ini ruria unyitite. Rugendo-ini ruru tunyitite turero tuohe maitho tukuite kina ki cianda-ini citu. Mithire-ini itu ri kwina ngai cia Tamuzu cie barabara itwiroreire na ni iratuma tuone maundu maingi muno methahu, ni iratuma tuhitukira maundu-ini maingi muno maritu. No Ngai ino ya Tamuzu ni kwenda kwaririo rugendo-ini ruru tunyitite. Mwathani Ngai witu arogocwo na kiagikijira atiri ni wona undu ucio we muru wa mundu ni wona Ngai iyo we muru wa mundu Ngai iyo ithahu tondu irugamite kigongona-ini irugamite ringiriro-ini na niyo andu othe mararirira niyo andu othe mararirira na maraririria iraririrwo ni andu anja ta mwana. Ni kuri Ngai eigitwo rugendo-ini rwa andu a Ngai nigetha imagwatie thahu. No tangikorwo unyitite maundu maya matatu twarĩtie ũhoro wamo ndũngĩhota gũtoria mũhianano ũyũ wa Tamuzu tondũ wĩire igĩrĩro-inĩ. Nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ ũthiaga onokorwo nĩ kanitha ũkoraga kũharĩa ũkĩingĩra kwĩna iũndũ cigĩtwo ho nĩ ngai cia Tamuzu. Na ngai ĩno nĩ thatagia kĩgongona kĩa Ngai. Ngai ĩno nĩ thatagia rugendo rwa mũndũ. Ngai ĩno nĩ ĩragĩrwo nĩ andũ anja aya na ĩgaitĩrwo maithori. Ngai arotũteithia tukũrane ngai iria cigĩtwo rugendo-inĩ to nĩ nyingĩ. Ndamũcokia he Tamuzu nĩgetha mũririkane na mũigue na mũnyite nĩ ndamwĩrire Ngai ĩno yaikaraga rĩingĩrĩro-inĩ rĩa hekarũ. Nĩ maũndũ maingĩ na maritũ mũno ndĩmũthomithĩtie ariũ na ithe witũ. Nĩ maũndũ maingĩ na maritũ mũno ndĩmwĩrĩte na nĩ njũĩ nĩ mũhingũkĩte maitho, meciria rĩu nĩ mohĩgĩte, ngoro cianyu nĩ igĩte na hinya. Rĩu ndĩrenda tũhũthĩre ngai ĩno ya Tamuzu rugendo-inĩ rũrĩa tũnyitĩte. Ngai amũrathime. Atĩ hĩndĩ ĩyo akĩndwara, tareke tũcoke hanini thutha 13, ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, ona rĩu nĩ ũgũcoka kuona maũndũ mangĩ ma thahu makĩria marĩa mekaga.
ariũ na arĩ a ithe witũ tũtangĩohwo gĩtama gĩkĩ tũraheirwo ũhoro wakĩo. Rũgendo rũrũ nĩtũkuona maũndũ maingĩ mũno me thahu, nĩtũkuona maũndũ maingĩ mũno makĩria marĩa marekwo nĩ arata aitũ, marĩa marekwo nĩ kĩrĩndĩ, marĩa marekwo nĩ anake na airĩtu, ona ciana nyinyi na athuri na atumia. Tondũ rũgendo rũrũ tũnyitĩte nĩtũrabatara kuohwo maitho. Na kuohwo maitho nĩ atĩa? Kuohwo maitho nĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, tũrakinyire harĩa raini ya 11. Tareke tũcoke raini ya 6, Ezekiel 12:6. Ningĩ ũgĩcikuue na ciande magĩkuonaga. Nĩtwanyitanĩra. Ũgĩthiĩ ũcikuĩte na nduma. Ningĩ wĩhumbe ũthiũ, ndũkone thĩ, nĩ ũndũ nĩngũtuĩte kĩmenyithia harĩ nyũmba ya Isiraeli. Ndũkone ngai ĩno ya Tamuzu, wambĩrĩrie kũmĩiguĩrĩra tha kana kũmĩrĩrĩra. No ngai ĩno ya Tamuzu ĩigĩtwo rĩingĩrĩro-inĩ o rĩothe rũgendo-inĩ rwa mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai. Ngai ĩno ya Tamuzu nĩ ngai ya mũndũ mũka. Na ngai ya mũndũ mũka nĩyo ĩharaganagia ũtungata wa mũndũrũme o wothe thĩinĩ wa thĩ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Ngai ĩno ya Tamuzu yanaharũrũkia ũthamaki na ĩkaharũrũkia maguta ma Ngai magatuĩka kĩndũ hatarĩ. Nĩkĩo tũrerwo tũhumbĩre ũthiũ, twĩhumbe ũthiũ tũkiumagara. Tondũ ngai ĩno ya Tamuzu ĩhakĩte maguta ĩkagema wega mũno. Ngai ĩno ya Tamuzu ĩhũrĩte spray kanunga wega mũno. Ona ina nginya ndwara cia gwĩkĩrwo ikinyĩte gũkũ, ciũka ikegonywo ũguo, maikaraga ũguo. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Haha rĩingĩrĩro-inĩ nĩho ngai ĩno ya Tamuzu ĩrĩ, na harĩa kĩrĩkĩro-inĩ no tũrĩ na hinya wa moko. Tũrĩ na hinya wa moko tũhote gũtũrĩkia rũthingo, tũhote kũinamania ngai ĩno ya Tamuzu, tũhote kũmĩgũithania, tũhote kũmĩeheria bara, nĩgetha tũhote kũhĩtũka. Tathikĩrĩria ngwĩre, rũgendo rũtiathiĩkire rĩngĩ rĩrĩa Recho aikarĩire ngai ya ithe ya mĩhianano, Tamuzu ya ithe. Na ngai ĩno ĩ maheni, tondũ oigire e mahinda-inĩ make. Ngai witũ nĩatũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ. Jakubu arĩ mũndũ mũtheru wa Ngai, no mũka nĩakua Tamuzu cia ithe, ona nĩaciaikarĩra, na tondũ nĩ ngai cia maheni na nĩciaikarĩire. Ũikarĩire ngai ĩyo no nginya ũhenanie. Rũgendo rũrĩa tũrathiĩ ariũ na arĩ ithe witũ, tũtamuzu nĩtuo tũingĩ. Twendetwo nĩ andũ, tũrarĩrĩrwo nĩ andũ na tũrakenia andũ. No Tamuzu ti Ngai. Tamuzu ndakwĩra ti Ngai. Nĩ Ngai ĩigĩtwo kĩhingo-inĩ, andũ makamĩrĩrĩra makamĩthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na makamĩinamĩrĩra. Ngai arotheria moko maya makwa, nĩgetha tũtamuzu tuothe twĩrĩ ingĩrĩro-inĩ rwa kũrĩa batie gũkorwo ngĩingĩra,
gatung'aurania ugai yemeni Ngai arokuhe hinya moko-inĩ macio maku na mekire hinya na ũhoti kuria woimagara wathii watũngana na Ngai ya Tamuzu ukamirekania na ndukae gwĩtigĩra turarikanĩire guoya ti witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua. Hallelujah. Ngai arwekĩra moko maku hinya. Ngai aroteithia moko maku na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai ekĩre moko maku hinya uhote gũthengia Ngai ĩyo ya Tamuzu. Ngai amũrathime mũno. Hallelujah. Maitho tũrohwo nĩkĩ? Nigetha tũtikahĩngwo nĩ Tamuzu. Tondu Tamuzu arĩte nginya mĩgeka ya ũhoi wa mĩhianano. Tamuzu arĩte nginya mĩgeka ya ũhoi wa mĩhianano. Ngai nĩ atũteithie mũno, ariũ na aithe witũ. Na andũ othe mathikĩrĩrie maigue na manyite. Nĩ ihinda rĩa kũregana na ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ ona matũũra-inĩ. Nĩ ihinda rĩa gũkararia mĩhianano yothe. Nĩ ihinda rĩa gũkararia mĩhianano yothe. Nĩ ihinda rĩa kuoha maitho tũtikone Tamuzu. Na harĩ ũndũ ũngĩ ngwenda gũkuongerera ngwĩre. Umenye Tamuzu ndiranoga, we niwe uranoga. Tamuzu ndiranoga, we niwe uranoga. To nĩ mũhianano ũtarahihia, nĩ mũhianano ũtarona, nĩ mũhianano ũtararia, mũhianano ũtaranyota nĩ riũa, we niwe uranyota. Menya we niwe wĩ rũgendo-inĩ. Ũguo ndũkamakio nĩ scarecrow iria ciothe ciĩ barabara-inĩ. Ndukamakio nĩ imakia thia iria ciothe ciĩ barabara-inĩ itikae gũkũmakia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ ningĩ ũgĩcikue na ciande magĩkuonaga, ũgĩthiĩ ũcikuĩte na nduma, ningĩ wĩhumbe ũthiũ ndũkone thĩ, nĩ ũndũ nĩ ngũtuĩte kĩmenyithia harĩ nyũmba ya Isiraeli. Ndũrona kĩndũ kĩega ta gũtuo kĩmenyithia. Ndũrona kĩndũ kĩa bata ta gũtuo kĩmenyithia ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndũrona kĩndũ kĩega ta gũtuo mũhuhi wa coro ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. We nĩ gũtuo ũtuĩtwo mũtirĩrĩri bũrũri na ũgatuo ithano rĩa wĩra wa Jehova. Nawe nĩ ũmenyithie kĩrĩndĩ ũhoro wa Ngai ũrĩa atariĩ na ũrĩa hana. No ndũkae kũhĩngwo nĩ Ngai ya Tamuzu ona ĩrĩ ingĩrĩro-inĩ. Ngai ũyũ ndĩkae gũkũhĩnga. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ ndĩkae gũkwagithia hinya. Na Ngai ĩno ndũkae kũmĩrĩrĩra tondũ Ngai ya mĩhianano. Nĩtwathire handũ hamwe tũgĩciria tũnyue gacai handũ, ngĩkora mũkawozi ũrĩa ũragĩtwo ũguo Tamuzu
Tamusu Restaurant. Ngira mundu uria twari nake uria toigire haha kwa ngai cia mihianano akijira riri akaneta ritwa ria mundu ngimwira ehe riandikitwo uria Biblia-ini rikoragwo ni marito maingi muhitukaga ma restaurant muko mukiinamirira ngai ino ona ingikorwo itanitio na ritwa ria mundu Jogedi John Githire Nding'ori na nyina magirira ngai uria we murainamirira ngai uria we Tamuzu ndu ararugamio ihingo-ini na njira tofauti araigwa mikira-ini na njira itiganite njira andu matangikũrana Mwathani Ngai witu arogocwo na tutikwinyitithania na ngai ici cia Tamuzu mundu uria uri na matu ma kuigua ni akiigue tutikwinyitithania na maritwa ma ngai ici cia Tamuzu na tondu ndari na Bible ngari-ini kimuhumburiria Ezekiel 8 ngimwira guku ndingiingira ona ingikorwo hutie ngenda gukua tondu andu ingi makiura ni kwaga umenyo ni ndina umenyo ucio wa kumenya Tamuzu Biblia-ini ri ni kiugo kio hoi wa mihianano ngai arotuteithia muno nikio gitumaga wone mayite nginya marangi ma black na by the way lagwa black ni saitani oiyaga ukoragwo kirugamagirira power black means power no saitani akauya to saitani ni ahota kuiya indo na gikoneka kindu kiu tagitari kiega Bwana asifiwe sana ngai witu ni mwihokeku andu aria mainamagirira ngai cia Bali aria maraiga mikawa aria maraiga restaurant maraita na maritwa mao we okuona ni icio ciake no ni gwa Tamuzu wathie kuria ni gwa Tamuzu wathie kunywa na nikio wonete thoko ya irio ndingithira kwindi nderite kindu miaka 13 uguo mithiru kana 14 kwindi nderite muthuri murata wakwa na ni njui to kwa mitambo-ini witagwo Eric ngimwira nona haturugamite twari tauni mikawe kambiriria kuma mwisho nginya mwisho to turorete kuingira ihinda-ini ria kuinamirira ngai yada ngai ni atuteithie ari na rithe witu tugie na ugi no menyo no tauku wa maundu maria maturigiceirie Tajiro githio kore restaurant te da kolire iha hoguo iha bypass ororete na roka na dirigeta korora kana ya hingiro toni ndarugamire kibao-ini kiu ngira mundu ucio twari nake ni muira uyu ni mundu urenda kunyitukia andu a ngai na ndina hinya wa kuhinga wa kuhana kuohora niguthi korora ridaririkana Bwana asifiwe sana nidirikanaga kedige kuhena uhoro ucio haleluya ruthingo no nginya tuturikie no nginya twihumbe uthio na no nginya twarie uhoro uria utarie tondu ithuĩ ni ithuĩ tutuĩtwo kimenyithia haleluya kana ni wanyita uria ndiroiga maritwa maingi mikawa yitagwo ni ma mundu na mundu ucio yitania na mukawa wake akwa ni muhoi wa mihianano waingira kwa hoi mihianano akwa ni murata wa ngai
waingira kwa arata Ngai na ni Ngai uria we. Bwana asifiwe sana. Hau no njui no hakorwo he haritu. Waririkana uria wendete kuria thamaki handu haria. Waririkana uria wendete kuria tuindo turia wendete kuria. Na tugithoma uhoro wa deliverance, tuguthoma uhoro wa maritwa na hinya wamo. Ritwa na hinya wario. Na ni kuri na maritwa mangi utabatie kuigino, tondu ni mari hinya wamo. Nguhe thiri ingi. Uthamaki wa ndumu ukihingura mikawa, uramba kuhoera maritwa ma mikawa iyo na ukarutirwo magongona ma gikwao. Uthikiririe muno. Na nikirona kuma mwisho kinya mwisho, mikawa yothe gutiri utaihuraga, tondu maritwa macio ni mariheirwo thogora wa hoi wa mihianano. Ngai ni atuteithie. Na Ngai ni atuhotanire. Ndiyo ikana ni wanyita. Haha turi ahinge maitho, no haria ringiriro-ini tugitulikania. Ona to ruthingo tutuguturikia, ni tukumomora ngai ciothe cia Tamuzu. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu arotuhonokia. To turigiceirio ni Tamuzu, cie mikawa-ini, cie thoko-ini, cie matuka-ini manene. Ngai arotuteithia. Na undu ucio ugakorwo wi mwega muno maitho-ini ma andu, no matiramenya. Tondu ndo Ngai turaga ni tondu wa kwaga umenyo. Ni ibuku ririku ruigwite uguo ati andu akomoraga ni tondu wa kwaga umenyo. Tadirikania Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke haria turakinyete irai laini ya 11 nigetha tutikae gutahwo ni irio cia twi rugendo-ini. Tutikae gutuika wa ndaho, tutahwo ni ngai cia Tamuzu ni tondu wa mikawa uria igemirio na uria thakaririo. No ni uthamaki wa nduma, ona ritwa riayo ni rirutira magongona uthamaki-ini wa nduma. Andu a Ngai twakwa ni urajigua ndukiuge amen. Ni Hosea 4:6. Hosea tajira ni page cigana? Na ujire iriganitie na kuguririo kana na kiambiriria. Ngai witu ni mwihokeku muno. Jira ni page cigana ibuku riri inene ria Gikuyu? Ni thomaga ria Gikuyu ibuku na hunjagia na Gikuyu na ndirahunjiria thi yothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ni maandiko andu akwa moraga ni tondu wa kwaga umenyo, na tondu twi rugendo-ini tunyitite. Hallelujah. 10:51. Tondu twi rugendo tunyitite, muthikiririe na mujigue ni kuri indo tukwihinga barabara-ini.
sawa na hamakitwo maita tatu. Teke twambĩrĩrie laini ya gatano tukimakĩria. Nawe rĩ nĩ kũhĩngwo ũkahĩngwo, ndũgetĩkĩre kũhĩngwo kũgũrũ mũthenya na mũnabii onake akahĩngwo hamwe nawe ũtukũ, ona nyũkwa nĩngamũnina. Bwana asifiwe sana. Ucio ni Hosea. Na wenda kũmenya Hosea rĩ ũrĩ ũgoka haha ũgwĩkĩambĩrĩria. Hallelujah. Nĩagũtarĩirie na Hosea ũyũ rĩ ũmenye nĩwe werirwo nĩ Ngai ũrĩa gwĩka na ũrĩa kũhikania. Andũ akwa maninagwo nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, tondũ nĩ ũkĩregete ũmenyo rĩ ona niĩ nĩngakũrega ũtige gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai wakwa, kuona atĩ nĩ ũkĩriganĩirwo nĩ watho wa Ngai waku rĩ ona niĩ nĩngakĩriganĩrwo nĩ ciana ciaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ andũ akwa maninagwo nĩkĩ? Nda tondũ nĩ tũigĩra mĩrigo cia na nĩ tũimĩrĩra rĩ nĩ tũimagara sorry rĩ nĩ tũimagara na twĩna maũndũ matatũ marĩa tũthingatĩte na marĩa tũkuĩte rĩ cianda-inĩ citũ rĩ, githĩ ti ũmenyo tũrenda? Thĩinĩ wa Hosea nyamũra-inĩ wa 6 andũ akwa maninagwo nĩ ũndũ wa kwaga kĩ? Ũmenyo. Nawe tondũ nĩ ũkĩregete ũmenyo rĩ ona niĩ nĩngakũrega. Ũguo ũmenyo umanaga na kũrĩ Ngai, ũtaũku wa kiugo umanaga na kũrĩ Ngai, na thĩnjĩri Ngai nĩ matuĩke andũ a kũrutwo nĩ Ngai. Ũtige gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai wakwa kuona atĩ nĩ ũkĩriganĩirwo nĩ watho wa Ngai waku rĩ ona niĩ nĩngakĩriganĩrwo nĩ ciana ciaku. Andũ akwa maninagwo nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Ariũ na arĩ a ithe witũ, you more reference no tũngĩamĩthoma, no nĩnyendaga kũmũria nĩgetha mũgakorwo mũgĩchangamũka na mũgĩetha. Ngai witũ nĩ mũhokeku. Haya, nĩ ũmenyo ũrĩkũ tũrenda ũhoro-inĩ wa gũtũrĩkia rũthingo? Nĩ ũmenyo ũrĩkũ tũrenda ũhoro-inĩ wa kuohwo maitho tũtige kuona thĩ, tũtige kuona ngai cia Tamuthu? Ũmenyo ũrĩa tũrenda nĩ wa anointing ya Ngai. Ũndũ ũrĩa tũrenda kũmenya nĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na rũgendo-inĩ rũrũ rĩ ta njĩra ikiugo kĩu harĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho rĩ atĩ tigagai kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Ũnjĩre harĩa kiugo kĩu kĩrĩ na ũnjĩre nĩ Korinitho cigana, kana nĩ wa mbere, kana nĩ wa kerĩ, kana nĩ wa gatatũ, wa kana. Ũnjĩre nĩ page K humbũrio rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Tondũ rũgendo rũraritũha nĩ kwĩĩtania na ang'ania, kwĩyohania na ang'ania. Ndũngĩtũrĩkia rũthingo tondũ ng'ania nĩ aragũcokia na thutha. Thiĩ kana twanyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Mũtinjĩrange na nĩ inyuĩ mũkũnjĩra maandĩko macio meha. Tiga kwĩyohania na gĩkundi. Na thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ cia rĩndĩ wakĩo kana ciamani wakĩo rĩ nĩ wa ngai cia Tamuthu, nĩ egũgũcokia na thutha. Ũrendwo ũrũgame na magũrũ maku. Nĩndona nderwo nĩ 2 Corinthians chapter 6 verse 14 page 13-15. Nĩndaga page 13-15. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ũrĩa ndĩroiga. Thikĩrĩria ũigue. Nĩ wahumbĩkwo maitho kwĩna watho.
na ndugakirege mataro guo Hosea muroire witũ Hosea atwĩra. Rĩu nĩ kũrĩ handũ hangĩ nigetha ũhote gũtũrĩkia rũthingo, nigetha ũhote kweherera ngai cia tamucu ici cikaraga gũkũ mĩkĩra-inĩ. Ta thikĩrĩria ũigue ibuku rĩa Ngai itheru, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 6:14, na nĩ maandĩko tũthomaga mũno. Tigagai twĩ rũgendo-inĩ, take twambe tũiguanĩre andũ a Ngai, twĩ rũgendo-inĩ nĩ gũthiĩ mũrathiĩ kana nĩ gũthiĩ ũrathiĩ? Niĩ hakwa nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ, we nawe nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Tigagai kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Nĩ ũndũ rĩ, kaĩ ũthingu ũngĩkĩiguana atĩa na waganu? Kana ũtheri na nduma rĩ ingĩkĩgĩa ngwatanĩro na njĩra ĩrĩkũ? Tigagai kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Nĩ ũndũ rĩ, kaĩ ũthingu ũngĩkĩiguana atĩa na waganu? Kana ũtheri na nduma rĩ ingĩkĩgĩa ngwatanĩro na njĩra ĩrĩkũ? Tamucu na ũtheri rĩ ona ikarĩte harĩa rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ rĩ cingĩkĩgĩa na ngwatanĩro ĩrĩkũ? Mwathani Ngai witũ arotũgĩra mũno. Rekei tũtige kwĩyohania na andũ arĩa marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Rekei tũtige kwĩyohania na andũ arĩa moraganaga na arĩa maragũraga, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Kaĩ Beliari angĩkĩiguana na Kristo? Ariũ na ithe witũ, ũgĩtũrĩkia rũthingo rũrũ rĩ, ũgĩkua indo ciaku mũthenya barigici rĩ, andũ magĩkwĩonagĩra rĩ, ũkĩigĩrĩra indo ciaku cia thama kĩande-inĩ gĩaku rĩ, nĩ kũrĩ andũ mangĩgũtega ũgwe na mĩrigo yaku. Tiga kwĩyohania na andũ mangĩkwenjera marima rũgendo-inĩ. Tiga kwĩyohania na andũ o makwendagĩra ũũru. Tondũ Gĩkũyũ gitũ nĩ gĩa kĩũnũhu na nĩ kĩendete gũthaithwo, na Gĩkũyũ nĩ kĩhũranaga mũno, na nĩkuo tũrĩ na nĩkuo tũciarĩtwo. No ndũkamake mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tiga kwĩyohania na andũ a mĩnua ĩrĩ. Timotheo akĩaria ũhoro wa tũmũndũ mũka tũrũraga haha na haha na haha na harĩa hangĩ, tũtarĩ thoni. Tiga kwĩyohania natuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kwĩyohania na Hamani Mohamedatha aiguĩte ũiru nĩ anointing ĩrĩa thĩinĩ wa Moridekai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rũgendo rũrũ tũrathiĩ na rũrũ tũnyitĩte tũgũthiĩ tũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai. Tareke ndĩmũthomere thĩinĩ o wa Akorinitho ĩyo 2:6 nĩho ngũroraga 11. Atĩrĩrĩ Akorinitho aya, atĩrĩrĩ arata Ngai, tũmũtumũrĩire kanua hatarĩ ũndũ tũkũmũhitha. Ndĩmũtumũrĩire kanua itarĩ ũndũ ngũmũhitha, inyuĩ ariũ na aarĩ a ithe witũ. Nacio ngoro citũ nĩ ihingũrĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Ngoro ĩno yakwa nĩ ihingũrĩtwo nĩ tondũ waku we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ, we mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Atĩrĩrĩ,
Theophila aya tumutumurire kanua hatari ndo tukumuhitha atiriri inyui arata a Ngai o hari uri na hari uri bururi-ini na tuguthoma raini ya 9 na ya 10 na ya 9 tumumburire maundu mothe ndimumburire maundu mothe hatari ndo ngumuhitha na yogoro ino ni hingure ni tondu waku ngoro ino ni hingure ni tondu waku tega tuigire raini ya 9 tucoke tuthome 10 na riria tuonagwo ta turi andu matoyo indi ni toyo muno. Bwana asifiwe sana. Na riria tukuona ta tukirie gukua indi minoga iria tunogire tukoneka ta tukirie gukua tugathinikanie tukoneka ta turorete guthira na riri tukoragwo turi o muoyo na tukona ta tuherithitio na tutiuragwo ugai ameni taingira raini ya 10 uigue ndumiriri ya Jehova uri rakwariria wi rugendo-ini rwa guturikia ruthengo tukona ta turi atuku tukana go tutugithitie ithithi ende ni gukena tukenaga hingo ciothe na tukona ta turi ngia na tutire ngia no ni gutongia tutongagia andu aingi tugakiona ta tutari na kindu no riri indo ciothe no citu take gucokerera hau raini ya 9 na ya 10 na tuguthoma ya 6 ili tutire Korintho wa 2:6 tareke tuthome ya 6 reke tobe tuthome hau 9 na 10 ndige nani riu ndatua guthii henya riu ni ndikirire andu a Ngai na riria tuonagwo ta turi andu matoyo indi ni toyo muno na riria tukuona ta tukirie gukua no riri tukoragwo turi muoyo rugendo ni rukinyaga handu kona andu makona ta wathirire na ta wariganire. Mwathani arogocwo na tukona ta tuherithitio na tutiuragwo. Laini ya 10 tukona turi atuku indi ni gukena tukenaga hingo ciothe na tukona ta turi ngia no ni gutongia tutongagia andu aingi tugakionwo ta tutari na kindu no riri indo ciothe no citu ugai ameni. Reke tuthome raini ya 11 atiriri Akorinitho aya nigetha haria tuingira raini ya 6 atiriri Akorinitho aya tumutumurire kanua hatari undu tukumuhitha nacio ngoro citu ni ihinguritwo ni undu wanyu inyuĩ muhatikitwo thiini witu ni kwihatika mwihatikite ngoro cianyu inyuĩ ene. Tathikiriraini ya 13 ta tuthukirei ta uria mutegeirwo matega ni ithui ni gutuhingurira ngoro cianyu ndamwira uguo tari ciana ciakwa ngwariria. Coka haria rugongo haria raini ya 6 nigi tondu wa gutura na uthingu ugai ameni na ona umenyo na ukiririria na gutugana na kugia na roho mutheru ona wendani utari na urambu. Hau niho ngwethaga wendani utari na urambu. Rugendo no ruthiike na no ruhuthe ruri rwa ngwataniro ingikorwo ni ngwendete wendo utari wa urambu. Wendo uria twinaguo ni wa gwitongia na ndugu yo twinayo nawe. Athuri na atumia managia na ndugu cia urambu na ndugu ya urambu ikoragwo ihithite muno ariu na ithe witu. Ndugu ya urambu ni njuru muno ona hari wendo wa mwanake na muiritu. Ndugu ya urambu ni njuru muno. Ndugu ya urambu tunyago indo nyingi guo giciria ni wendo kuri ugakoraga ni urambu wiho Ngai arondeithia tonekora hatikaini ici cia ndugu cia urambu. Mundu ndugu nawe no arenda kuria kiria araria thiite rugendo rwa matu-ini. Bwana asifiwe sana.
Ngai arotuteithia tutikagĩa na andũ mena ndũgũ cia ũrambu. Na mũndũ wĩna ndũgũ ya ũrambu nawe mũtingĩtungata nake. Ona nĩ amenyaga karamu gaka ndatunyire gĩthire na njĩra ya ũrambu. Nĩ njũĩ gũcora, ti gũcora, nĩ gĩkuũ igwetha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũndũ wothe wanoka iria itũ na njĩra ya ũrambu, nĩgetha etongie na njĩra ya ũrambu, Ngai aromũkũma hamwe na rũciaro rwake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ wothe wanoka na njĩra ya ũrambu, ũgecukumania, Ngai aromũkania na mũkania hamwe na rũciaro rwake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ rũgendo rũrũ kwĩ maũndũ tũtarabatara tuone, nĩgetha tũhote gũtũrĩkia rũthingo. Ngai witũ nĩ mwega. Ũtungata wa ũrambu tiganai naguo. Gĩai na ngoro ĩcaũkĩte ta ĩrĩa ya mũrũ wa ithe witũ Danieli, akĩrutĩrwo ũira nĩ mũka wa Nebukadinezaru. Bwana asifiwe sana. Ndũgũ ya ũrambu nĩ ũmenyaga, ona gakari gaka ndĩratwarithia rĩ, mbeca ici ndatunyire mũndũ fulani, nĩ ndũgũ ya ũrambu. Nĩ ũmenyaga ona kametha gaka ndĩnako rĩ, nĩ ka ndũgũ ya ũrambu. Nĩ ũmenyaga ona kĩrĩkanĩro gĩkĩ ndĩnakĩo nĩ kĩa ndũgũ ya ũrambu. Tigai ndũgũ cia ũrambu ũtungata-inĩ. Atĩ ndĩrahĩngĩca mũndũ ũrĩa meciria ndũgũ ya ũrambu, nĩgetha ahote kũmũthetherera wega mũhuko ta njũgũ karanga. Ngai arondehia. Ndikanekore ndĩna ndũgũ ya ũrambu nawe ngĩgũtungata. Ngai aronjiguĩrĩra tha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tacoka na thutha hanini thĩinĩ wa Korinitho 4. Tathoma Akorinitho wa 2 kwambĩrĩria 1. Na hau tũtigũthoma mũno, no nĩ tũkũingĩra raini ya 7. Tũgũthoma raini ya mbere haha na raini ya 7 tu, ya mbere na ya kerĩ, tũcoke tũrũge tũke ya 7. Tondũ wa ũguo, kuona atĩ tũrĩ na ũtungati ũcio nĩ ũndũ wa ũrĩa twaiguĩrĩirwo tha. Ũtungata ũyũ nĩ tha tũkoragwo tũiguĩrĩirwo. Ũhonokio ũcio nĩ tha ũkoragwo ũiguĩrĩirwo. Nĩkĩo tũtoragwo nĩ hinya ngoro. Ona twatwarwo na njĩra ya ũrambu, tũtiũragwo nĩ hinya ngoro. Ona twatunywo indo citũ na indo cia goro mũno, tũtiũragwo nĩ hinya ngoro. Na Ngai nĩ kuongerera thia akĩongagĩrĩra. Nawe ngoro yaku ĩgatũũra na thĩna. Ciana ciaku ikahuna, rũciaro rwaku rũkahuna, tondũ nĩ waingĩririe ũrambu wendo-inĩ wa ũtugi wa Ngai. Reke tũthome raini ya kerĩ, twarĩkia tũthome haha raini ya 7 ũigue. Bwana asifiwe sana. Kũrega nĩ tũregete kũgĩa na maũndũ marĩa mũndũ ahithaga nĩ ũndũ wa gũconoka. Tũgakĩrega gũthiaga na mĩthiĩre ya wara. Kana tũgathombocania uge wa Ngai. Ugai tũtigũthombocania uge wa Ngai na maheni. Tũtigũthombocania uge wa Ngai na maheni. Ĩndĩ nĩ kwĩgathithia, twĩgathithagia kũrĩ ngoro ya mũndũ o mũndũ mbere-inĩ ya Ngai. Nĩ ũrĩa tũmenyithanagia ũhoro wa ma hatarĩ hitho. Tũmenyithanagia ũhoro wa ma hatarĩ hitho. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kĩgĩna kĩega kĩa ũmenyo tũrĩ nakĩo thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Ingĩra raini ya 7. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ kĩgĩna kĩu kĩ bata ũguo rĩ, tũtũire nakĩo tarĩ nyũngũ ya rĩũmba tũgĩkuĩte nayo, nĩgetha tũmenyeke atĩ ũhoti wakĩo ũrĩa mũnene ũguo ũkirĩrĩirie rĩ, umaga kũrĩ Ngai, ndumaga kũrĩ ithuĩ. Kĩgĩna gĩkĩ ndĩ nakĩo kĩa ũmenyo na kĩa ũũgĩ wa Ngai, Mwathani witũ arogocwo mũno. Nĩ nyũngũ ya rĩũmba ariũ na ithe witũ, na ndingĩkorwo na ũrambu nyũngũ-inĩ ĩno ya rĩũmba. Kĩgĩna kĩu kĩ bata ũguo rĩ, tũtũire nakĩo
ari nyũngũ ya rĩũmba tũgĩkuĩte nayo nigetha kũmenyeke atĩ ũhoti wake ũrĩa mũnene ũguo kirĩrĩirie rĩ umaga kũrĩ Ngai ndumaga kũrĩ ithuĩ ũkirĩrĩria ũrĩa tũgũkirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ ariũ na ithe witũ ndũkuma kũrĩ andũ ũkuma kũrĩ Ngai ũkirĩrĩria witũ kuma kũrĩ Ngai mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra wega. Gĩai na hinya no menye wĩna kĩgĩna kĩna bata mũno ũtũire nakĩo. Nyũngũ ĩno nĩ nyũngũ ya ũhonokio, nĩ nyũngũ ya rĩũmba ya ũhonokio, na kĩndũ kĩa rĩũmba nĩ kĩendaga kũmenyererwo ariũ na ithe witũ, atĩ na nĩgetha kũmenyeke atĩ ũhoti wakĩo ũrĩa mũnene ũguo kirĩrĩirie rĩ umaga kũrĩ Ngai ndumaga kũrĩ ithuĩ. Ũkirĩrĩria tũkiragĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ ti ithuĩ nĩ Ngai. Ũhoti witũ ũrĩa tũkoragwo naguo mũnene nĩ kĩgĩna kĩega kĩa ũmenyo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ningĩ thoma Korinitho rĩngĩ no reke tũrũge o hau tathikĩrĩria ũigue laini ya 16 tũrũge hau hani thĩinĩ wa Korinitho wa kerĩ 4:16 ndĩkie naho tucoke na harĩa thĩinĩ wa Ezekieli 12. Hakĩrĩ ũguo rĩ tũtirĩ hingo tũragwo nĩ hinya ngoro, ndũkorwo nĩ hinya ngoro nĩ tondũ wa rũgendo rũrũ, ndũkorwo nĩ hinya ngoro mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ tondũ wa ngai cia Tamuzu, nĩ tondũ wa ngai cia Rabu. Mwathani Ngai witũ arotũririkana nĩ waigua. Hakĩrĩ ũguo rĩ laini ya 16 tũtirĩ hingo tũragwo nĩ hinya ngoro, ĩndĩ rĩ ona gwatuĩka atĩ mũndũ witũ ũrĩa wa na igũrũ athiaga o akĩbuthaga rĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ wa na thĩinĩ athiaga akĩerũhagio mũthenya o mũthenya. Ndũkamake nĩ gũthũkĩrio rĩtwa. Mũndũ ũyũ wa na igũrũ nĩwe ũracambio, mũndũ ũyũ wa na igũrũ nĩwe ũrokĩrĩrwo, mũndũ ũyũ wa na igũrũ nĩwe ũrahingĩrĩrio nĩ ngai ĩno ya Tamuzu. No mũndũ wa na thĩinĩ na hinya nĩ egwĩkĩra moko maya hinya mahote gũtũrĩkia rũthingo. Tũtirĩ hingo tũkũrwo nĩ hinya ngoro, ona gwatuĩka mũndũ wa na igũrũ athiaga akĩbuthaga rĩ tĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkĩigua rĩtwa gĩthiri arigwo nĩ gĩtũ kĩu, nĩ gĩtũi kĩu rĩu gĩthiri kĩu nĩ gĩtũ atĩ gĩtũra nĩ gĩthiri gĩa andũ kĩu rĩu to kĩrĩtwa gĩkĩ gĩthia kĩ mũndũ gĩkĩ gĩthia gĩkĩbuthaga. No mũndũ ũrĩa ũngĩ wa na thĩinĩ athiaga akĩerũhagio mũthenya o mũthenya. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũhũragwo tondũ nĩ wakinyire kwaguo, no mũndũ wa na thĩinĩ nĩ kũgĩa gĩaga na hinya. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrwaraga tondũ nĩ wakinyire kwaguo, no ngoro ĩkoragwo ĩrĩ na thayũ. Na ndanakwĩra ũngĩenda kũmenya kĩrĩa mũndũ ahandĩte ngoro-inĩ yake, atumia arĩa akũrũ na athuri arĩa akũrũ, ũthiaga kuona cũcũ mũkũrũ ũtarokĩra gĩtanda-inĩ agakwĩra niĩ ndĩrĩ ona Jesũ, ndĩna Jesũ kwendake. No mũndũ wa tũnya twambakĩ na wĩna irĩra cia iheti iria ciarĩtio ũhoro wacio nĩ kũherethwo, tũtigatindanagĩrĩra na irĩra cia iheti na nĩcio mwendete mũno ona nenda-inĩ maragia tugo tũritũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩgĩna kĩao kĩa ũmenyo gĩtirĩ na mũthithũ wa ũhoro ũrĩa mwega, hatirĩ ngogoyo ĩngiuma ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Nĩ kũrĩ mĩaka ĩgũkinya tũkorwo tũrererũka kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, kĩrĩa twanarĩa na kĩrĩa twananyua. Ona muoka kũndora hau ũguo itarĩ magego ũkamicaga tu ngũrathime tu guka wa nding'ori no retana ũkaitũhoe akĩrĩguo menyerete. Guka wa nding'ori
kuri tuthuri tururu twina miaka 90 ni tururu ni twega mbokora to ni kiria mahandire ona susu wanyo gikunyitara kwira we igikunyitoki uguo ukimenya niria ndetagwo Waithira ewe tondu ena uru. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuma kigina giki gitu kiomenyo kigie na hinya nginya no kuru-ini witu ni tuguturikia ruthingo na maandiko macio mothe twathoma ma Akorinitho references icio ciothe Saro cicokererie wega nigetha itikore na andu aya macinyite wega. Andu aya ni andu a Ngai. Tungĩingĩra Akorinitho wa mbere anini akei tuthome mathaa maitũ makĩrĩ mega tũtiarĩ thoma wa kerĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 15:20. Hallelujah. Neguo Akorinitho wa mbere 15:20. No rĩrĩ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Kristo nĩ ariũkĩte akoima kuri aria akuo agagĩtuĩka mũtũũrio wa andũ arĩa makomete. Mũtũũrio wa andũ arĩa makomete. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake muoyo ndakuĩte. Kristo nĩ gũtuo atuirwo mũtũũria wa andũ arĩa makomete me thĩinĩ wa Mwathani nake Roho akoiga nĩguo tondu ni kuhuruka mahurukire mawira mao marito. Leke Kristo atuike muturia witu ona okoro-ini witu ona riria tuhurukite nake Roho akoiga niguo. Githire ni kuhuruka hurukire mawira make marito na gukinyia miaka. Turio ni Kristo ginya wi kaburi-ini. Turio ni Kristo ginya okoro-ini waku. Turio ni Kristo rugendo-ini rwaku. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai arotuiguĩrĩra tha. Ngai witu aroturirikana uria kuri. Uigue no nyite no menye ni ati Kristo ni ariũkĩtio. Uria twĩtĩkĩtie ũhoro wake nĩ oimĩte kũrĩ arĩa akuũ. Nĩ oimĩte kuo. Ndarĩ kaburi-inĩ. Mũrũ wa Ngai ndarĩ kaburi-inĩ. Mariamu niwe wĩ kaburi-inĩ. Mariamu ndariũkire, Jesu niwe wariũkire. Joseph ndariũkire, Jesu niwe wariũkire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona Isaia matiariũkire. Na Zekaria othe matiariũkire. Ona Paulo matiariũkire. Mũrũ wa Ngai niwe wariũkire. Mariamu arĩ o kaburi-inĩ. Ona nyina wa Jesu witũ. Ona arĩa maciaranĩirwo na Mwathani witũ Jesu Kristo marĩ o kaburi-inĩ. Ndikwambararia ũthamaki wa kaburi. Ngwambararia ũthamaki wa ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ muoyo. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Hallelujah. Manĩturaga tau no aturu. Na nĩguo he andũ tũthoma tũkaigua Joseph nĩ ariũkire. Ũrĩa warĩrire Jesu Kristo to tiwe wake mũciarĩte. He andũ tũthoma tũkaigua Mariamu nĩ ariũkire. Me kaburi-inĩ metereire karumbeta ga ithirĩro. Hallelujah. Ona Juda mũrũ wa nyina na Jesu marĩ o kaburi-inĩ wako kwa kaburi.
Nona Ezekiel turathoma uhoro wake ari o kaburi-inĩ. Hallelujah. Gũtirĩ andũ marĩ mariũkia atĩ reke twambe tũriũkie nuthu tondũ nĩ maingĩhire mũno wako kwa kaburi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nona Jeremia ũrĩa tũthomete ũhoro wake watũingĩra mũno kaburi-inĩ metereire karumbeta ga ithirĩro. Ũrĩa ũtarĩ kaburi-inĩ nĩ ũyũ. Ũrari ũhoro wake nĩ Akorinitho wa mbere 15 mũraini wa 20. Hayuko kwa kaburi nĩoimire nginya thĩ yothe kĩinaina. Ona atuĩkana mũtharaba-inĩ atuĩkanire thĩ yothe kĩinaina. Arĩa marĩho makiuga na ti itherũ matioimire hau matarĩ na ũira. Na ti itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai. Nacio ciakinya thaa 9 gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka. Ũthĩnjĩri ũrĩa mũkũrũ ũgĩcoka na thutha. Ũthĩnjĩri mwerũ gĩtake over. Na nĩkĩo gĩatũmĩte Jesu Kristo mũrũ wa Ngai akinyithie magũrũ kĩgongona-inĩ aiyũkio nĩ Simeoni. Simeoni nĩwe wahandire ofa ũthĩnjĩri mũkũrũ kũrĩ ũthĩnjĩri mwerũ. Nake akiuga rĩu Mwathani niĩ nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro niĩ ndungata yaku. Maitho makwa nĩ monete kũhonokanio gwa Isiraeli. Reke ndĩthiĩre na ũhoro tondũ mwene kĩgongona agĩkinya. Bwana asifiwe sana. Mwene wĩra agĩkinya. Ciugo nditũ mũno ciaririo nĩ Simeoni. Tiri Mwathani niĩ njugĩra ũhoro tu nĩ ndĩragwetereire na nĩ woka. No nĩ ndakena mũno na nĩ ndagoca Ngai mũno tondũ maya maitho makwa matinathiĩ mbĩrĩra-inĩ cia baba matonete ũhoro kũhonokanio gwa Isiraeli. Reke ndĩthiĩre na thayũ. Akĩiyũkio ciugo iria ciaririo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ciugo nditũ mũno. Ngai arotũiguĩrĩra tha na arotũririkana. Mũrotaũkagwo nĩ ciugo ici. Mũrotaũkagwo nĩ mũgambo ũyũ. Kĩgĩna kĩega kĩa ũmenyo twĩ nakĩo. Kĩai tũkĩhũthĩre ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua andũ a Ngai. Tũthire rĩu tumako. Tuma Ezekiel 12. Gũkũ tũtiagĩũka mũno na ndatũthome hau ha Simeoni. No rekei tũhathome hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ ciugo imwe cia iria ciĩ hinya mũno na iria irĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ezekiel eriganĩtie nao nĩ ndamuona. Rĩu nĩ ndakinya ha Ezekiel 12. Hallelujah. Rekei tũtikae gũtahwo nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ. Rekei tũtikae gũtahwo. Ndĩroragĩra andũ guo ngamaiguĩrĩra tha. Ngamaiguĩrĩra tha. No ngera Ngai mohere. Ona mũrũ wĩigire tuoherwo tũtiũĩ ũrĩa tũreka. Na nĩwamenya ona Judas ataranĩirio hau. Ũyũ mũrakaragĩra Honorable Archbishop Judas Iscariota. Jesu oigire atĩrĩrĩ mũtharaba-inĩ mohere. Matiũĩ ũrĩa mareka. Ona arĩa manyendirie matikũmenyaga ũrĩa mareka. Ona aya manyumirie nja mahũra manduĩra mata makĩnjĩraga ragũra no wa kũgũtha. Ohetwo gĩtama maitho. Hallelujah. Gĩtama gĩkĩ nĩ tũkwaria ũhoro wakĩo. Tondũ hau nĩho tũrĩ. Na ngwĩra nĩkĩ gĩatũmire mũrũ wa Ngai ohwo gĩtama kĩu maitho. Ũkũmaka mũno. Ngwĩraga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ũkani tũcire twenyũre ngoro. Tondũ kĩgĩna kĩega kĩa ũmenyo kĩho. Bwana asifiwe sana. Kĩa Roho Mũtheru. Gĩkĩ nĩ kĩa Roho Mũtheru.
Kei tuhoe. Ngai wĩ Ngai. Nĩ thengiũ Jesũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa TV itũ mũrata wa Ngai TV ona Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao hamwe na ciana ciao ona hamwe na tũcũcũ na tũguka twao. Ndaria kĩrathimo arĩa twĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ndaria kĩrathimo twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa gũthoma kiugo gĩaku, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe mwarĩrio ũraiguĩka na ũrataũkĩka. Mwarĩrio ũyũ wa kwaria kiugo kĩraiguĩka na kĩrataũkĩka wonirwo nĩ Daniel, nĩ mũndũ gwĩtwo Daudi. Ngai kĩgongona kĩa morotĩo na ũroneneha mũno. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa wĩra-inĩ ũyũ. Njiguĩrĩra tha na ũngitĩra Mwathani nĩgetha njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aku aya marũgamaga na wĩra waku me guoko-inĩ gwaku, arĩa marutaga maciaro ma mbere, arĩa marutaga icunjĩ cia 10 na mĩhothi ya kwĩyendera. Nĩwĩo mathaga marute, na maruta nĩ matigagia ingĩ cia kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao na maũndũ-inĩ mao. Ũguo maheanaga nĩ wendo tondũ menacio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mahithe Ngai na ndũkareke ithima ciao cikio tĩri nĩ Afilisti. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Niĩ no ndĩmwĩrire tuonane mathaa macio mangĩ ma thaa 11 tũgĩthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ. Nĩ ngatho. Ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũkwenda kũruta sadaka yaku nĩ ũgwĩkĩrwo paybill number 400 1981 88100 namba cia thimũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Bye bye. God bless you. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7.
mundu o mundu nieke ota uria aciriire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringiriirio arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunji giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464 Ngai wa muoyo arokurathima. Eno ni Murata wa Ngai TV.